TV. Ithuĩ ta Theophilus Church Jathainĩ nĩ tũramwĩtĩra youth seminar inyuĩ eroreri a Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa ĩkanjĩrĩria mweri wa kana kuma mweri 15, 16, 17 nĩ ya thikũ ithatũ gũkũ kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Jathainĩ. Na nĩ tũramũhoya ciana cianyu cia kuma mĩaka 10 gũthiĩ na mbere nĩ makarutwo kiugo kĩa Ngai na nĩ magatarwo mũikarĩre mwega wa mũyuthi. Karibuni sana. Mohoro mahinahi Kenya Vegikarethi Jehova hoi Mohoro mahinahi aikari othe a kaunti cia Mount Kenya, Nairobi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga nĩ mũramenyithio atĩ TV ĩrĩa rĩu yũkĩte na mũrurumo mũnene na maũndũ mega tiĩngĩ nĩ Mũrata wa Ngai TV. Njĩtagwo Eric Wanyoike wa Wambui kana kana Fanny Kĩrĩgane. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momeirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai
na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
thaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte
koiga ameni. Uriane wogaciarwo airae okeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Uriane wogaciarwo airae okeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua, mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he gatũrũme. Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ ũtũhotithĩtie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ naguo ũrarutwo nĩ ũinĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgoceirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai ndaya gũkorwo niĩ ndionekanĩte ngĩtumũra kanua ngĩkũinĩra, nĩ tondũ ndaya gũkorwo rĩngĩ hihi ona ndikĩrĩ mũgambo na ndirĩ thauti, no ciringi yakwa ĩrĩa ndutĩte nĩ ĩtũmĩte thani iria ng'ambi ihũrithanio ikũgoce na ikũinĩre. Nĩ itũmĩte thani iria nyini cianĩrĩre mũno na ciuge wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nyĩmbo cionekane, nyĩmbo ciĩna hinya wacio, nyĩmbo ciĩna ũrutani wacio, nyĩmbo ciĩna ũguũrio wacio, nyĩmbo ciĩna kuohora, nyĩmbo ciĩna ũrutani. Ngai nĩ tũcinĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. He roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo, menye ona itarĩ Ngai wakwa mwathani wakwa na thauti ya kũina, nĩ ũhete wĩra wa kũruta. Ngehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 ngakĩruta paybill namba-inĩ, ngakĩruta namba-inĩ cia thimũ cia ndungata ciaku. Rĩrĩ mũthamaki wa thamaki ũini ũkonekana. Ũguo nĩ hũrĩte thani ici, nĩ nyinĩtie kĩnanda gĩkĩ, nĩ ngucĩtie kĩnanda kĩa mũgeto. Ngai rathima wĩra wa moko makwa, rathima mĩkĩre yakwa ya maũndũ, rathima muonere wakwa na mũtaũkĩre wakwa nĩ ũhoro waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ũtũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũtũhotanĩire Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa athuri aya marutaga, igũrũ rĩa mawĩra marĩa atumia aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria anake aya na airĩtu aya marutaga. Mũthamaki mawĩra marĩa andũ aku marutaga, aya mehokekaga biũ na gĩcunjĩ gĩa 10. Aya marutaga ũrĩa kĩagĩrĩire mategũgũtunya. Ngai makũmĩre cianangi. Aya maheanaga love offering na wendo mũnene. Aya marutaga indo ciao na wendo mũingĩ. Ngai maririkane, Ngai matoranĩrie. Aya marutaga sacrifice nditũ. Aya maneranĩra magongona manene na makaruta. Mũthamaki reke igongona rĩrĩ marĩrĩrie, nĩ makũgocithĩtie kũgerera magongona-inĩ marĩa marutĩte, kũgerera 10% ĩrĩa marutĩte. Nĩ ũhũrĩirwo thani iria ng'ambi, nĩ ũgucĩirio kĩnanda kĩa mũgeto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Tũteithie kũhota gũkũgocithia na indo citũ, tũteithie kũhota gũgũteithia na indo citũ. Nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete kiugo gĩaku, nĩ tũgũkũgoca mũno Mwathani, nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, tondũ nĩ ũtũhotanĩire na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũtũhotanĩire mawĩra-inĩ maitũ, nĩ ũtũhotanĩire biacara-inĩ citũ. Iyo rĩrĩa tũgũkũhoya, tũtigithũkanie na roho wa mathĩna, tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na njemo ciothe cia Saitani. Indo citũ itigũtahwo na itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩgũnda itũ na nyũmba citũ na ngari citũ itigatahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigithũkanie na roho wa mathirĩ, nĩ tondũ wa igongona tũrutĩte ũgetĩkĩra, ũkainĩrwo na ũkagocerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo hekarũ yaku, haha nĩho haku harĩa hatheru. Nĩ ũinĩirwo ho na indo iria tũrutĩte, nĩ ũgoceirwo ho na wĩra ũrĩa tũrutĩte wa moko maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩneana indo iria tũrutĩte moko-inĩ maku.
andũ aya nĩ marutĩte gĩcunjĩ gĩa 10, andũ aya nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, andũ aya nĩ marutĩte love offering, andũ aya nĩ monanĩtie wendo kunyitĩrĩra wĩra waku Mwathani, na nĩ maũnyitĩrĩire, nĩ manyitĩrĩire ũini ũyũ, nĩ manyitĩrĩire kĩhunjio gĩkĩ, nĩ manyitĩrĩire gospel ĩno Ngai. Mwathani wathani, athana igũrũ rĩa ndungata ici, athana igũrũ rĩa athuri aya, thamaka igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, thamaka igũrũ rĩao, ndũkae kũriganĩrwo nĩo Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mahete, nĩ magũtĩithĩtie na indo iria mehokeire, matirutaga na ngoro igĩrĩ, marutaga makenete, maheanaga makenete. Ngai mekaga ũrĩa wathanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, tondũ nĩ mekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ marutĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa wĩhokeire kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ manyitĩrĩire, arĩa wĩhokeire kũruta magongona nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta icunjĩ cia 10 nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ marutĩte, arĩa wĩhokeire mũthamaki wa thamaki kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani, nĩ marutĩte indo ciao na nĩ marũgamĩte mwanya-inĩ. Nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, ũguo aya nĩ makũinĩire rwĩmbo, nĩ matũranĩtie Ngai, nawe maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Herete mawĩhia na mawaganu mao, ndũkae kũmarĩhia ũndũ ona ũrĩkũ, no maririkane nĩ tondũ wa wĩra ũyũ marutĩte. Nĩ twakũgoca mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko maku. Twetiganĩria harĩwe Ngai witũ, tũwe nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Maguta, que lo gana.
no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũtikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ.
wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi wĩtĩkie njĩra. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Njĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga no ngoka nginya igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ Mwathani wakwa wanjohire ndĩnja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo
atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitiga tuona rĩngĩ tene na tene tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitiga tuona rĩngĩ tene na tene. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ wa goro na wĩ wa bata nĩkĩo tũgwĩtagĩra tũkenete maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna gĩkeno ngĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 3 mweri wa 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya o harĩa Ngai agatũhotithia. Mahoya maya nĩ makũhoera wĩra wa moko maitũ. Wĩ mũnyite ũgeni mũno mũno makĩria na ũgĩũka thĩinĩ wa Theophilus Church umĩte mwena wa Nairobi nĩ ũkahaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ĩkũige Gĩthũrai 45 hau woe ngari ya Ngomongo Njatha-inĩ ĩkũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Na umĩte na mwena wa Kahawa West na mwena wa Kiambu na Kikuyu mĩena ĩyo na Limuru ũgũka ũhĩtũke Marũrũi uge ũigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo na hau nĩ harĩ na kĩbaũ kĩa Village Inn Road. Wambate na magũrũ nĩ ũgũka ũkore kanitha wa Theophilus Church kana wĩre arata a boda boda makũrehe nginya thĩinĩ wa kanitha. O ũndũ ũmwe noguo umĩte mwena wa West ũgoka ũguo hĩtũke 44 Gĩthũrai 44 ũke ũigĩrwo oro hau stage-inĩ ya Ngomongo. Gũka gwaku nĩ kwa bata na nĩ gũgakenererwo. Ngai akũrathime. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number
ugekira 443 464. Ngai wa muoyo arokurathima. Eno ni Murata wa Ngai TV. Wathani wakwa thina nota weru-ini araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku ituraga na mĩnoga. Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna nota weru-inĩ araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya
maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ, wĩ mwega ithano rĩa wĩra wa Jehova. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake.
nĩ ndacererwo hanini na ndirĩ ũndũ ngwĩkaga no rũgano haiya no Ngai ekĩre mwega na ithaa rĩrĩ nĩrĩo Ngai atwamũrĩire gũkorwo twĩho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Kei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Na ũmũthĩ tũroigĩte tũkwaria ũhoro wa kĩ? Ta ndirikaniai. Ngai tondũ wĩ mũtugi, Ngai tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengiũ Ngai. Ndagũcokeria ngatho mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũcokeria ngatho mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ tu nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengiũ tu nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ tu nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nĩ kũrĩ andũ tũhoete nao me ICU mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ira, na kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo na wĩra mũritũ wa mĩrimũ kuma Thursday last week. No Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega ma kũgegania. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa hoire nao makĩingĩra thieta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maimĩte ICU, ndĩna ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, ona ũcio wĩ thieta thaa ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndĩretĩkia nĩ ũkũmũhonia, nĩ ũgũtũma operation ĩthiĩ wega na ĩgacĩre. Nĩ wega nĩ tondũ andũ nĩ monete gĩthima na magataũkwo nĩkĩo ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Ndanaigĩra na Mary Jane moko-inĩ maku, Mary Jane wĩ harĩa ũrĩa ũgĩthiĩ ũkiuma operation wĩ mũhonu. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũkũhĩtana, na ta ũrĩa tũhoire ndakwĩra ndũkagĩe na kĩeha kĩũndũ. Kĩeha nĩ twakuĩirwo nĩ Mwathani, mĩrimũ nĩ yakuĩirwo nĩ mĩtũnda ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mary Jane wĩ harĩa ũrĩ, ndaregana na roho wa wonje. Hamwe na Mary Jane nĩ kũrĩ na angĩ marĩ mawodi na angĩ marĩ ma ICU. Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndiretĩkia nĩ ũkũhonania, ndiretĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndiretĩkia nĩwe Ngai ũrĩa hoyaga na akahe, Ngai ũrĩa njũragia kĩũria na akanjokeria, Ngai ũrĩa ngũthagũthaga mũrango na akahingũrĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa andũ arĩa mũthamaki wa thamaki ũringĩire kĩama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrohotana. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, arĩa matũmĩte prayer request cia mahoya nĩ tondũ wa mĩrimũ, Ngai ndaria kũhona. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũthiĩte inakoma nĩ tondũ wa kũmeria kahĩndĩ ga thamaki. Ngai kĩgongona kĩama, Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, andũ aya othe ngũnengerete moko-inĩ maku nĩgetha wĩgocithie.
kuria kuroneka ta kwi nduma na ta gwi gikuo gutiri gikuo na gutiri nduma we wi Ngai wa utheri ritwa riaku rirogocwo aria moritwo ni hinya mahe hinya aria matari thayo mahe thayo tu aria matari na mwihoko mahe mwihoko tondu wi Ngai ritwa riaku rirogocwo ni thengio Jesu kigongona kiama we utari hindi ucenjagia kana ukagaruruka ona kiruru gya gucenjia kana gya kugaruruka nduri nakio ni thengio Ngai kigongona kiama ni wega ni tondu wa kana gaka gegwitwo Julius Mureithi uguo karuinikiire cukuru kuguru munikire wa kuguru guku ti wa kawaida Ngai torio turaga muoyo honeria mwana uyu ni tondu wa ruo ruria rwi nake no honie mwana uyu ni tondu wa ruo ruria rwi na family yao Ngai iguatha ni njui ni uri hinya muingi na ni uri hoti munene na we ni we Ngai we ni we Ngai we ni we Ngai ni thengio Mureithi uri hinya ni thengio Mureithi uri thayo ndahoera andu aria othe mari mathibitari-ini mahonie ni tondu ni uri tha aria marorite mari micii-ini makaga wiki ona angi matiri na mbeca cia ndawa kana mbeca cia guthie thibitari mahonie we ohonanagia tondu wi Ngai maririkane tu Mureithi uri hinya Mureithi uri uhoti matoranirie tu we uturaga wi mwihokeku na we uturaga wi muiguatha ritwa riaku rirogocwo twiga hariwe tumenyete we niwe gikeno gitu we niwe thayo witu na niwe hinya witu twiga hariwe tumenyete ni watuigua tunyitanire turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tugikwira turahoya twi ngwataniro-ini theru twi ngwataniro-ini ya kiugo giaku na twi ngwataniro-ini ya mahoya ma hwaini ayo othe twagwetana maritwa na aria tutagwetete ni aku marithie tu umatungate na umamenyerere Ngai na weka uguo ngumonogoci-ini ciaku wi Ngai muthemba uria mwega ni thengio Ngai ni gututithukania na iroto njuru ni thengio Ngai ni gutwihokera maundu manene ritwa riaku rirogocwo twi hariwe Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ngetekia wi Ngai ni thengio ni tondu wa mutumia uyu Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni tondu wa muthuri uyu ni thengio ni tondu wa mwanake uyu ni thengio ni tondu wa muiritu uyu na mwana munyinyi aya mamenyerere no mahonie aria arwaru na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru no mutheru amuciarire mutuike aithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha
thaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ hoete na andũ mekũingĩraga thieta na nĩndandĩkĩrwo ngerwo nĩ moimĩte na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmaruta thieta, na nĩ marĩtwa ndigire harĩa nĩ nyendaga magatũma rĩngĩ na inyuĩ andũ acio tondũ nĩ njũĩ mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũgũtũma rĩngĩ marĩtwa macio, ona ndĩrageria kũririkana mamwe tondũ nĩ wega kũhoya ũkĩgwetaga mũndũ rĩtwa rĩake. Nĩ harĩ ũngĩ nake wĩna thĩna ũtarĩ wa kawaida, tondũ ũcio ti thĩna wa kawaida, tondũ kahĩndĩ ga thamaki gatingĩgũtwara inakoma, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ekũhonania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho, rekei rĩrĩa Ngai atũteithia kũhoera arwaru tũkahoera arwaru, tondũ andũ aingĩ mena mathĩna mũno ma mwĩrĩ. Last week but one na nĩngoretwo ngĩhoera ciana mũno na ngona hinya wa Ngai, na nĩmuonire kana gokire Sunday njatha-inĩ ona kerwo kageithanie kareta no Bishop John Gĩthire,
twana ndĩ tũingĩ twa kĩroho tũrĩa hetwo nĩ Ngai, na gũtirĩ mwana ũgũkua rũgendo rũrũ, na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gĩkuũ, onokorwo Saitani no ehĩtĩte, niĩ na niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. He handũ nyuma thire kĩndũ gĩa thaa mũgwanja ũguo mũciĩ kwa mũndũ, reke ndĩmwĩre andũ mena mathĩna na andũ nĩ arwaru, tondũ mũtumia ũcio abuthĩte kũgũrũ kuorĩo, kũbutha kũrĩa ũigua kũbutha biũ. Na ndaririkana he hĩndĩ hokĩte mũndũ wa bodaboda, wokĩte o kũrĩa njatha-inĩ, ngwĩciria andũ a kanitha wa njatha-inĩ no mamũririkane. Mũthuri ũcio agĩũka abuthĩte kũgũrũ biũ, na njĩraga atĩrĩrĩ, kũgũrũ gũkũ ngĩtinio rĩ, ciana ciakwa irĩrĩaga kĩ? Andũ ao nĩ magĩire nganja mũno, tondũ oka ndamwĩrire nĩ wahona, kũgũrũ gũkũ nĩ kũhonu. Akĩnjĩra ĩĩ niĩ ona ngũkaga tũhoe, ngĩmwĩra ndakwĩra kũgũrũ nĩ kũhonu. Pastor ngwendaga tũhoe, ngĩona nĩ ekũhingĩka, ndaranyita, na to ti wega kũhĩnga mũndũ ngĩkĩmwĩra reke tũkĩhoe, na nĩ akĩhonire, tondũ hau nĩho wĩtĩkio wake nake warũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Niĩ thire na ndona nĩ karĩtwa kau karora, karĩtwa kau nĩ karora mũno, nĩ ndĩmuonire na ndakĩra Ngai amũhonie. Tondũ gwĩ kũndũ andũ mena mathĩna, na we ũkũndũmĩte kũrĩ mamu wanyu mũkũrũ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩ thire na nĩ ngĩrutire wĩra ũrĩa Ngai ekũhete, na to tiwe ũrandũmĩte, nĩ ndĩrakwĩrire nĩ ngũthiĩ kũmuona, ndĩrakwĩrĩra na kanua gakwa, ndaiguithĩka thiĩ nyone mũtumia ũcio. Mwĩtĩkie kuma rĩu, mũtirĩ mbeca ingĩ mũgũtũma cia ndawa, no cia irio mũtigakĩage gũtũma. Mamu wanyu nĩ mũhonu. Bwana asifiwe sana. Kũu kũgũrũ ũguo njugire gũtikũrengwo, gũtikũrengwo. Bwana asifiwe sana. Kana kangĩ ndĩratũmĩirwo haha, ndĩrerwo gatirakũra, tandũmĩra mbica ĩyo rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ, ke haha no mbica tondũ nĩ nyingĩ, ndĩrerwo gatirakũra, kena mĩeri ĩtatũ kuma gaciarwo, no gatirakũra. Bwana asifiwe sana. Gatirakũra, ti kana kanene, kana gathika mĩeri. Ũcio no mũmũrehire kanitha-inĩ, no ngĩigua ndakwĩra ũrehe mwana kanitha-inĩ, mũrehe kĩgongona-inĩ. Kwĩ mbara ingĩ mũtingĩhota kũrũa, kana gĩa thimũ-inĩ. Ndũmagĩrai maingĩ na ũkandĩka rĩtwa nĩgetha ngahota gũsave kĩrĩa. Kana kau
ngihoya hari uria Ngai andeithĩtie nigoke kigongona-inĩ muthenya wa Sunday na nĩnjũĩ Ngai no egũgĩka ũndũ ũguo ũgoka nako Sunday tũhoe nako ndakwĩra ũguo nĩ ndaga kĩrĩa gĩaku na woka ũrie Pastor Lucy ndugatinde ũkĩaria maũndũ maingĩ nĩ kana ndarehe tuhoe tikahoerwo tuhoe hamwe njĩtĩkagia tũrahoya hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Nigetha njoke nguheherere uria Ngai anjĩrire ngwĩre wĩke. Bwana asifiwe sana. Uria Ngai anjĩrire ngwĩre wĩke ũguo nĩguo ũgwĩka. No ndigũkĩanĩrĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ mũcũcũ wa mwana, nyina wa mwana, ũkai kĩgongona-inĩ. Na nĩngamweterera Sunday. Mwana gũkũra nĩ egũkũra, no hena makinya marĩa mũgũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũnyita riboti ya mũtumia ũngĩ wanjĩrĩire ikaraga haha Kahawa, haha pharmacy, hetagwo Farmers Choice. Ũnjĩrĩirio brother ũrĩa hana, twahoire nake last week Thursday. Gĩkĩo nĩ twahoera arwaru mũno, nĩgetha njoke ngwĩre ũrĩa na inyuĩ mũgwĩka. Mwathi wa ithe witũ Jesũ nĩ mũrĩithi, Ngai akũrathime. Nginyagia riboti ũrĩa ĩtariĩ, wa kũigua kaigua, wa gũkararia gakararia, wa gwĩtĩkia getĩkia. Ndakwĩra ũke tũhoere kĩgongona-inĩ, ũkatũhoere kĩgongona-inĩ. Ndakwĩra ũrĩa ũgwĩka thiĩ wĩke guo. Na ti maũndũ mako njika nĩ maũndũ magai matiko complicated. Tari mũndũ ũrĩa wathire kũhoerwo nĩ Jesũ, Jesũ akĩringia ndaka, akĩmũhaka maitho, akĩmwĩra thiĩ ũgethambe. Onirio njĩra ya iriano tondũ nĩoĩ na thĩinĩ maitho make nĩ monire. Gwathĩka nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndamwĩrire nĩ kũrĩ ataki ciĩkuo, na ngĩmwĩra iko ataki ciana. Nilikuwa nimemwambia. Na andũ acio tũhoete nao othe, andũ matanyihĩire gũtarangona nĩ andũ 14, andũ agima. Ciana nĩ nyingĩ na itiratarĩka, ariũ na ithe witũ. Ihinda rĩa kinya ũkai kanitha-inĩ, tũcokerie Ngai witũ ngatho hamwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wa Kĩambũrũrũ na gũkũ Gĩthũngũri, onawe ũke Sunday nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mahoya macio, na Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha, mũrũguo nĩ mũhonu. Kei tũcokie ngatho. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Rĩngĩ ona niĩ ndihotaga kũerewa, ona ndihotaga kũ understand, no nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũgereirie moko-inĩ maya mweri ĩno ĩrĩ, mweri ũmwe na nuthu, gũtirĩ mũndũ ũtete muoyo wake. Nĩ ndagũtĩĩa na gũtirĩ mũndũ ũgũte muoyo wake. Marĩ andũ agima, marĩ ciana, marĩ anake, marĩ airĩtu.
ndacokia ngatho nĩ tondũ mĩario ĩno ndamĩaria rĩera-inĩ ĩkinyĩrĩre andũ arĩa ũnjathĩte ndĩmathe moke kĩgongona-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ wahonagia no kamera thiĩ kĩgongona-inĩ na mũkarute kĩrĩa mũcoigire kĩrutagwo, no mambaga kũhona matiambaga gwĩtio mbegũ, matiambaga kwĩrwo marute kĩrĩa mũcoigire kĩrutagwo, mambaga kwamũkĩra mbeũ ya ũhonio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arũme arĩa 10 mahonirio Mangũ, ũrĩa warĩ mũgeni nĩwe waririkanĩra gũcokia ngatho. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ kũhotithia kũrũgama na andũ aku ona kũhe hinya na ũũgĩ. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na ũtugi mũnene. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njetereire ũthiĩ na mbere na kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ũkuona nĩ njagĩrĩire, na ndũhũthagĩra tondũ wa wega wakwa. Nĩ kũnyenda ũnyendete Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Maya nĩ maũira maroneka ma gwĩkĩra kanitha waku hinya na magũtĩithia rĩtwa rĩaku. Ndagũthaitha ũhithe mũno na wamũkĩre igongona rĩa ngatho. Ndoiga wĩ Ngai mũtheru na nĩnjĩtĩkĩtie wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ mawĩko maku, nĩ thengiũ nĩ ũhotani waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
cio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai witũ amũrathime mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe Ngai atũharĩrĩirie, na andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie kũhona no nginya mahone. Andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie kuohora no nginya mohore, tondũ etagwo Ngai arokũgaĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ na arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Etagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo nĩ tũthiĩte wega na Lucianga nĩ ũkũhingũra haha hanini, nĩ kũgĩire na kaũrugarĩ hani onokorwo rũgĩ nĩ rũingĩraga mũno na gũkũ thutha, mũtikamake no kwa ihinda. Nĩ tũthiĩte wega na ira he kaũndũ ndĩroigĩte tũgũthiĩ na mbere nako thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ndiũĩ kana no ũndirikanie kana nĩ ũraririkana, no wĩra nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ tondũ andũ nĩ makoretwo na moritũ maingĩ, na moritũ ma mũrimũ ndithakaga namo, nĩ ndũgamagia maũndũ maingĩ mũno anditi ndangĩ explain kũrĩa nyuma, tondũ kũrĩ maũndũ ũteng'eranagia namo nĩgetha makorwo me mega. Ngai nĩ ekũbanga wĩra ũyũ na Ngai nĩ ekũhũthĩria mũrutĩre wa wĩra ũyũ tondũ nĩ wake. Na nĩ ndenda kũririkana wega harĩa tũkinyĩte wega ibuku rĩa Ezekieli. Na nĩ ngwendaga twarĩrĩrie mũno mũno ũhoro wa boy. Harĩ ũndũ ũngĩ ndũigĩte tũkũnyitithania, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. He hĩndĩ Jesu Kristo
Edro ni andu athame itura rina tondu Herode ni arenda kumugera ngero. No Jesu akimera thii mwire mbwe iyo, thii mwire mbwe iyo ndi guku umuthi. Bwana asifiwe sana. Thii mwire mbwe iyo. Nijui riboti ni yakinyire Herode na akirwo ni etwo mbwe. Otoria riboti ikinyaga ona umuthi ungiruma gitonga kana muthamaki, tondu maandiko ni moigite thiini wa ibuku ria Kuherethu ndukanarume muthamaki. Uhoro wa mbwe cia weru mbwe cia weru no nyamu cia githaka. Ngai itu ni mwihokeku na nigwendaga kwaria uhoro wi thiini wa ibuku ria Luka 13 laini ya 32 na nigwendaga kugweta kiugo giki unabii wa mbwe. Nake akimera atiri thii mukere mbwe iyo uu atiriri umuthi ona rucio niguikara ngirutaga ndaimono na ngihonanagia, naguo muthenya wa gatatu ningahingia wira wakwa. Toera-ini iyo wambe umenyite uguo. Uguo uthamaki uria uragiria kiugo kia Ngai githie na mbere uringithanagio na mbwe. Usarakasi wira-ini wa Ngai uringithanagio na mbwe. Tondu Herode ari muragani, no Jesu akimwita mbwe, roho wa kiunuhu, roho wa ukoroku, akiuga thii wire mbwe iyo. Luka 13:32. Uguo Herode ari na maroho kama ya mari na anabii a Isiraeli aya makorokete ukoroku wa thi. Ona akiri na mukoroko wa uthamaki na mukoroko wa kwenda guita thakame, tonitite thakame ciana itari undu ciekite. Uthamaki wake ukiringithanio na mbwe cia githaka. Bwana asifiwe sana. Ngai uria twendete ni Ngai, na Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai, na ndukarekia kuringithanie na nyamu cia githaka. Wi muthamaki. Mundu gwitwo Nebukadnesaru arakaria Ngai, atwarirwo githaka gituo nyamu ya githaka. Menyai ati Ngai uyu ndacenjetie na Ngai uyu ndagarurukite. Menyai uguo. Ngai witu ni mwihokeku. Mbwe ya githaka uthamaki-ini wa Jesu Kristo no tungata-ini wa Jesu Kristo riria ari muhuro wa riwa. Uthamaki wa uiti wa thakame moko-ini ma Herode
awĩtire mbwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thiĩi mũkere mbwe ĩyo, thiĩi mwĩre mbwe ĩyo, thiĩi mũkere mbwe ĩyo ũũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona rũciũ nĩngũikara ngĩrutaga ndaimono na ngĩhonanagia, naguo mũthenya wa gatatũ nĩngahingia wĩra wakwa. Ũguo mbwe nĩ roho wa kĩũnũhu, tondũ Herode onuhire ciana cia tũhĩĩ cia thikũ na mĩaka 3. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gwĩtigĩra gũtunywo thamaki nĩ tũhĩĩ tũrĩa twaciarĩtwo. Ngai arotũteithia. Naguo thamaki ũyũ wa ũnabii ũyũ wa mbwe nĩ andũ a Isiraeli, nĩ anabii a Isiraeli mararingithanio ũnabii wao na mbwe cia gĩthaka. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũtigithũkania na roho wa mbwe, tondũ nĩ roho wa kĩũnũhu, nĩ roho wa ũiti wa thakame, nĩ roho wa kũnũha anabii a Ngai. Ngai atũtigithũkania na roho wa mbwe ĩno ya kũũmirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, akiuga thiĩ ũkere mbwe ĩyo, go and tell that fox, thiĩ ũkere mbwe ĩyo. Hallelujah. Ndaimono no igũthiĩ, mĩrimũ no ĩkũhonwo, na no tũkũrĩkia wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mbwe ciende kana itiende, mbwe ciarie kana ciage kwaria, Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mbwe ithamake kana ciage gũthamaka, arĩa arwaru no mekũhona. Luke chapter number 13 verse 32. He replied, go tell that fox, I will keep on driving out demons and healing people today and tomorrow, and on the third day I will reach my goal. Bwana asifiwe sana. Go tell that fox, I will keep on. No tũgũthiĩ na mbere, mbwe cithamake kana ciage gũthamaka, roho wa mbwe wambarare kana wage kwambarara, ũrĩ kĩgongona-inĩ na ũrĩ ũtongoria-inĩ na ũrĩ kũndũ guothe, roho wa mbwe mwambarare kana mwage kwambarara, we are here. Kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Twĩhaha kwanĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai, twĩhaha kuga roho wa Mwathani arĩ igũrũ ritũ, nĩgetha tũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Arĩa mohetwo mbwe mũigue na mũnyite no mekuohorwo, ona moita thakame ya ciana ta ĩrĩa yaitirwo nĩ Herode, ona mũtukanie magongona manyu, magongona ma andũ ta marĩa nake Pilato athire gũtukania thĩinĩ wa Luka 13, agĩtukania magongona ma nyamũ na ma thakame ya andũ na ya nyamũ. Ona mũgerie gũtukania, thiĩ wĩre mbwe ĩyo, we are here. Kuga Jesu nĩ Mwathani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũhonokia na arotũririkana. Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra mũno.
Bwana asifiwe sana. Utungata witũ ndũgũtukana toria thakame ya andu na ya nyamu yatukanirio nĩ Mũthamaki Herode. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Luka 13. Rĩu rĩ, hĩndĩ o ĩyo nĩ harĩ andũ amwe ho mamwĩrire ũhoro wa Agalili arĩa Pilato atukanirie thakame yao na ĩrĩa ya nyamũ ciao cia magongona. Nake akĩmacokeria akĩmoria atĩrĩ, githĩ mũgwĩciria atĩ Agalili acio marĩehia gũkĩra Agalili othe kuona atĩ nĩ manyaririrwo ũguo? Githĩ maandĩko maya matiugĩte nĩ harĩ angĩ mamomokeirwo nĩ nyũmba ya ngoroba 18? Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩkĩmomoka. Tarekei ndĩmwĩre, mũtukanie thakame ya mbũri, mũtukanie ũrĩa mũgũtukania nĩ ihinda rĩanyu rĩa ithiru. Agalili atio marĩ ehia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 13. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, tondũ nĩtwarega thakame itũ gũtukanio. Nĩtũkũrega thakame ya ciana citũ gũtukanio na ya nyamũ cia magongona. Nĩtũkũrega roho wa mbwe gũthamaka thĩinĩ wa matũũra-inĩ ona thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Mbwe cia makanitha nĩciũragĩte ciana cia kĩroho cia makanitha na ikoraga kĩoneki, nĩkĩo maretwo mbwe. Kanitha ndũraikara ũrĩa Ngai arenda, ũraikara ũrĩa athamaki marenda, nĩkĩo maraikĩrio roho wa mbwe. Kanitha ndũraikara ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, ũraikara ũrĩa arĩa maũnyitagĩrĩra na thahabu ciao na fedha ciao marenda. Mũtungatĩri aga compromise. Tũtigo compromise. Ikara na mbia ciaku kana pesa yako. Arĩa Ngai egwatha marute no mariruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa mbwe ndũrĩ handũ ũtarĩ. Bũrũri-inĩ roho wa mbwe wĩkuo, makanitha-inĩ roho wa mbwe wĩkuo. No Jesũ akiuga mbwe ndĩkagirie ũrute wĩra. Na mbwe ĩrĩa nene yaringithanirio na Herode akiuga ndĩkagirie ũrute wĩra. Nĩkĩo maandĩko ma Ngai moigaga tũnyitĩrei mbwe na mũtũnyitĩre tũbwe tũrĩa tũnini tũrĩa tũrĩani. Nĩ kiugo kĩa Ngai, tũnyitĩrei mbwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbwe nĩnyitwo na ciugĩrĩrio, hinya wa Ngai wonekane bũrũri-inĩ, ũtorania wa Ngai wonekane makanitha-inĩ, tondũ roho wa mbwe ndũgũtawara mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtwarega na ithuothe tuganĩre hamwe nĩtwarega roho wa mbwe gũtawara. Ngai akĩarĩria Ezekieli mũrũ wa mũndũ akĩmwĩra, mũrũ wa mũndũ, ta ikũrũka kũrĩa Isiraeli ũthiĩ ũrathĩre anabii ya Isiraeli, tondũ nĩũrona maũndũ marĩa marekania. Bwana asifiwe sana. Atĩ anabii aku othe matariĩ ta mbwe. Haleluya. Ithuĩ tũtigũikara ta mbwe ũtungata-inĩ wa Ngai. Kei tũteithie Ngai witũ. Bũrũri wa Kenya thamaki matigũikara ta mbwe.
atongoria matigũikara ta boy, megũikara ta kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thĩinĩ wa Songs of Solomon, rwĩmbo rwa Suleiman 2:15, tũnyitĩrei mbwe, tũbue o tũrĩa tũrĩani, tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Thima rĩ, mĩthabibũ itũ nĩ tumũrĩte kĩro. Mĩthabibũ itũ ari na rithe itũ nĩ tumũrĩte kĩro. Na kĩro kĩrĩa tumũrĩte nĩkĩo tũretwo atirĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mĩthabibũ itũ nĩ tumũrĩte kĩro. No nginya kĩro kĩu kĩrĩmĩrwo kĩage gũitĩka. Gĩtigĩrwo nĩ gĩaciara matunda. Tondũ nĩ tũkũnyitĩrwo mbwe nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩkĩo Herode aretwo mbwe. Tondũ nĩ agiririe rũciaro rwa ciana rũkũre na rũgimare. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũnyitĩre mbwe na tũbwe tũtũ o tũtũ tũrĩani. Tũtũ tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Na nĩkĩo Jesu Kristo ahũthĩrire kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Luka 13. No. Bwana asifiwe sana. Akiuga thiĩ wĩre mbwe ĩyo. Tondũ Herode nĩ oraganĩte, nĩ itĩte thakame, nĩ agerete ngero. Na ndĩrakwĩrire nginya kwĩ hĩndĩ mataranagĩria na Pilato. Bwana asifiwe sana. Na tũrekĩra maandĩko macio na tũrathoma. Mwĩharĩriei gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩ tumĩte wana-inĩ wa gũthĩĩrwo Serelaki, wa kũheo Serelaka. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa gũthĩĩrwo irio na gĩcungi. Na ĩkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ ũrakinyanĩra rĩ, we gĩthiĩ na mbere na gũthĩĩrwo irio na gĩcungi. Andũ nĩ magimare. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nao Herode na Pilato magĩtuma ndũgũ o mũthĩ ũcio. Nĩ ũndũ rĩ, mbere ĩyo nĩ mamenaine. Nake Pilato akĩũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athani ona kĩrĩndĩ. Hallelujah. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei tũnyitĩrwo mbwe ici. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Ezekieli 13:4, atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku matariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Waingĩra kanitha-inĩ ũnabii ũhana ta mbwe cia werũ-inĩ. Waingĩra ũthamaki-inĩ ũgakora Herode akaringithanio na mbwe nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wa tũhĩĩ tũrĩa aninithirie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũteithia na Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Mũtikae kũrwo nĩ hinya. Ngai ũrĩa waheire Samsoni hinya moko, akĩnyitithania mĩthige mĩting'oe, akĩmĩgwatia mwaki ĩgĩthiĩ gũcinangana ya Filisti. Ngai ũcio muoyo. Hallelujah. Ngai ũcokanagĩrĩria nyamũ cia gĩthaka mĩthige ĩyo na hinya wa mũndũ wake ũgwĩtwo Samson. Akamĩohithania mĩtong'oe igĩrĩ akamĩgwatia mwaki ĩkaingĩra kũrĩa kwa Filisti. Ũhoro ũcio ũgatuĩka ũrirũ mũnene. Ngai ũcio muoyo. Ngai ũcio nĩ oimĩte kaburi-inĩ. Ngai ũyũ nĩ oimĩte kaburi-inĩ.
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatũrĩte kaburi, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, na nĩ mũnene wa nene. Ũyũ nĩ mũthamaki wa thamaki, ũyũ nĩ mũrutani wa arutani, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niwe watũmanire kwa Herode akiuga thiĩ wĩre mbwe ĩyo, twĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ tũkĩingataga ndaimono, tũkĩhunjagia, arwaru makĩhonaga. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ibuku rĩa Tiriri bũrũri 15 kwambĩrĩria roiga atĩrĩrĩ, nake Samson agĩgĩthiĩ agĩtega mbwe 300 agĩcihũgũrania ithita o igĩrĩ, agĩcoka akĩoya icinga, akĩoherera icinga icio gatagatĩ ga ithita igĩrĩ cia mbwe icio. Mbwe mwena thĩna, nake akĩgwatia icinga icio mwaki, agĩcirekia ithiĩ ngano-inĩ ya Afilisti ĩrĩa yarũngiĩ ĩtarĩ ngethe, agĩgĩcinithia ngano ĩrĩa yarĩ itĩĩa-inĩ ĩrũgamĩtio mũgũnda. Bwana asifiwe sana. Ona ngano ĩrĩa yarũngiĩ ĩtarĩ ngethe, ona ningĩ agĩcinithia mĩgũnda yao ya mĩtamaiyũ. Nake Samson agĩthiĩ agĩtega mbwe 300. Haleluya. Ũguo handũ he mbwe hena roho wa kĩũnũhu, hena roho wa kĩũnũhu, hena roho wa gũita thakame. Na nĩtũkwaria hanini ũhoro wa mbwe, ũguo mũreke tũwarie nĩgetha ũtume. Nĩtwanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũhotanĩre mũno. Mũnyiti wa mbwe nĩegũtũnyitĩra mbwe. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũnyita mbwe iria nene, ona tũrĩa tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ no tũremwo, tũbwe tũrĩa tũrĩani no tũremwo, no kwĩna Ngai ũngĩhota gũcinyita. Ngai wa Samson ndakuĩte, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndakuĩte, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, mũnyiti wa mbwe iria nene na tũrĩa tũnini, tũrĩa tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana. Ngai tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, watwĩrĩra atĩ nĩũgũtũnyitĩra mbwe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, tũtongorie. Kiugo gĩkĩ nĩtwakĩigua, tũhe gũtaũkwo. Maandĩko moigaga rĩrĩa twarĩ ciana twekaga o ta ciana, no rĩu tondũ nĩtũtuĩkĩte andũ agima tũgwĩka o ta andũ agima. Tũteithie ũgima wa kiugo gĩaku nĩgetha gĩtũre hau ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mangĩruta indo ciao na ngoro ĩyendeire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũtikĩonane gwa gĩkĩa, tondũ no tũgũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe. Bye bye, God bless you. Maraki 3:10 Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangĩriai ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ
ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.